I, Kindiki. Nyota ya Wabici ya munini wa president ya kwenda kuongererwo kigina gĩa ciringi bilioni 1.89 igũrũ rĩa mbanjeti ĩrĩa ĩgaĩirwo ya ciringi bilioni 3.7 nĩguo ũboro ũrĩa ũgegetie ambunge kamĩtĩ-inĩ ya mĩathanĩre na ũgitĩri makĩenda Wabici ĩno ĩtarĩrie ũrĩa ĩrenda kũbũthĩra mbeca ici. You must come before us with the understanding that we can also say no to this expenditure and it can be surcharged. And so that, Chair, from what I'm looking at here, there is no expenditure in the office of the Deputy President that could not be contemplated when we undertook the budgeting for the financial year under discussion. What specific activities justify this significant increase in hospitality spending, over 100%? These resources are meant to facilitate the engagement of the Deputy President with the various entities, and of course, and again in the monitoring and supervision mission and citizen engagement as part of the delegated responsibility. Mwandiki mũkaru Wabici-inĩ ya munini wa president Moses Mbaruku erĩte kamĩtĩ ĩno atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩkũbũthĩka kũrũgamĩrĩra mĩbango ya Wabici ĩno ĩrĩa nĩ bamwe na ũgendi wa gũkũ bũrũri-inĩ makĩbũthĩra ndege cia ibĩrĩrĩki gũkombora kũndũ gwa gwĩkĩra mĩcemanio ona mĩbango ĩngĩ ya ũtugi na kwandĩka aruti a wĩra. We have not spent a penny more than what we have indicated in our budget. And this is common knowledge. It's everywhere on the website. The money that was appropriated for us was 150 million. We are now asking for another 100, and that's all about the expenditure on hire of choppers. Ibinda-inĩ o rĩu Wabici ya munini wa president nĩ ĩreganĩte na riboti ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti ya bũrũri ĩrĩa yonanĩtie atĩ kwa ibinda rĩa mĩeri 6 Wabici ya mũtumia wa munini wa president nĩ ĩbũthĩrĩte ciringi milioni 44.5. Mbaruku akĩra kamĩtĩ ĩno atĩ Wabici ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti ya bũrũri nĩ ĩcungĩte mũbera na kweberia ndũmĩrĩri ĩno rũrenda-inĩ thutha wa kũgundũra ĩrandĩkĩte ũboro wa kũbĩtithia mũingĩ. COMB erroneously indicated what they did, and then it was captured from their website that we spent money on the office of the spouse to the Deputy President. We don't have such an office because it was scrapped during the 2024-2025 financial year. Unfortunately, when they were doing their things, the explanation they did at us, we wrote them, and they actually apologized to the office by way of letter. Kũngĩtuĩka kĩgĩna kĩrĩa Wabici ĩno ĩtĩtie nĩ ĩkũbeo mbere ya mwaka wa kĩgĩna wambĩrĩirie mweri wa 6, yugĩte kĩgĩna kĩu gĩkathira orĩo amu thaa ici matirĩ na mbeca cia kũigana cia gũtabania mĩbango ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi.